Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa kanana, nĩ mũthenya wa gatano, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ndĩ na ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, crumbling, na ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kuoneka nĩ maritũhĩire kĩama kĩa UDA. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ na ũingĩ na kĩarĩ na uga thutha mũnene, uga mũnene mũno thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Gĩcigo ta kĩa Mount Kenya, ũtarĩ na kĩama kĩa UDA gũtirĩ handũ wathiaga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa mũndũ endaga gwĩkuruhania nakĩo, na nĩkĩo gĩacokire kũhata itĩ hakuhĩ ciothe. Andũ arĩa mathurirwo either me independent kana ciama-inĩ ingĩ nĩ andũ anini mũno. Kĩama kĩa UDA gĩokire kĩhatĩte hakuhĩ itĩ ciothe ta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no maũndũ mothe nĩ maroneka rĩu nĩ macenjetie. Kĩama gĩkĩ kĩhana karĩ kũmumuthũka kĩramumuthũka. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũthama na kũrĩra kĩama gĩkĩ. Ona amwe arĩa marora kĩama-inĩ kĩa UDA maroiga, ĩhĩ, niĩ nĩ ndona rĩu gũkũ maũndũ nĩ maritũhire. Ona angĩ makoiga, ndingĩhota gũkorwo ngĩendia President William Ruto gĩcigo-inĩ ta gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ngũka nĩ ngũtarĩria maũndũ macio, ũrĩa mathĩna mathiĩte na mbere na kwĩyũmba kĩama-inĩ gĩu kĩa UDA, na mũno icigo-inĩ ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno rĩga ũhoro wa governors race against time, ĩgatarĩria ũhoro wa magavana arĩa marenda gũteng'era, na aya mũno nĩ magavana marĩa mateng'eraga gwatuka. Nĩ kũrĩ magavana mathurirwo, na kuma hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo maikarire oro ũguo, gũtirĩ ũndũ marĩ moneka mekĩte. No rĩu tondũ nĩ marakĩmenya nĩ mwaka wa gĩthurano ũkinyĩte, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa magavana ta maya me ihenya-inĩ inene kwambĩrĩria ma project marĩa mangĩoneka, project cia kuonekana, na nĩgetha makona kĩndũ gĩa gũthiĩ kũiguithia aikia a kura nakĩo. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga, angĩkorwo wĩ gavana na mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe gũtirĩ ũndũ ũhotete gwĩka, no ũrĩmwo nĩ gwĩka ũndũ wĩkie nĩ ũndũ wa kuoneka mwaka-inĩ ũyũ wa gĩthurano. Nĩkĩ? Tondũ kwĩna mathĩna ma cash flow, kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma kĩmbeca. Koguo maũndũ no makorwo makĩritũhĩra gavana arĩa matarĩ meka maũndũ, arĩa mareciragia megwĩka maũndũ ndagĩka-inĩ ya mũthia. Nĩ ta mũndũ wĩikaraga ũguo gũtarĩ ũndũ areka, agĩcoka gũkĩra, haiya, kĩgerio gĩkinyire. Na rĩu mwaka wa kĩgeranio nĩguo ũyũ, tondũ haha nĩho akenya megũgĩkorwo magĩkĩra kĩgeri marore kana gavana tacio nĩ makĩrutĩte wĩra. Koguo angĩgĩkorwo wĩ gavana na mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ kĩndũ wanaka, nĩ hekũritũha mũno, nĩguo ngathĩti ĩyo ĩrageria gũtwĩra. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroria, "Who's bleeding Kenya dry?" Nĩ andũ arĩkũ aya marakama a Kenya? Na ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka mabengi. Mabengi warora kũndũ guothe marathondeka mabaida, na marathondeka baida ngũrũki. Bengi ciothe iratangatha ũhoro wa faida, faida, faida nene mũno, no ũkarigwo mbeca ici irakiuma kũ, tondũ wathikĩrĩria a Kenya no gũkaya, a Kenya no kuga maroiga ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka. Wathikĩrĩria a Kenya no gũtahwo makoretwo magĩtahwo, na makoretwo magĩtahwo tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa moya ngombo, andũ aya nĩ makinyĩte handũ ha biacara gũthirĩkana, magakinya handũ matingĩhota gũkorwo makĩrĩha ngombo. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga no gũgĩkorwo kwĩna kaũndũ gagĩkoretwo gagĩthiĩ na mbere ga gũkama gũkama ng'ombe ĩno ĩgwĩtwo bũrũri wa Kenya. Nginya rĩu gũtirĩ kĩndũ ĩraruta, nĩ ta ĩrakamwo thakame. No mũno ririkane ene mabengi nĩa? Nĩ itang'a. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ who is who. Itang'a nene nĩcio cikoragwo cirĩ shareholders, nĩo makoragwo marĩ ene mabengi. Koguo nĩ kuonania andũ amwe no marathiĩ na mbere na gũtonga, andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nao magĩthiĩ na mbere na gũthinĩkana. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na gũtambũrũkia ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard, rĩu gĩthurano kĩnene gĩtigĩtie tuge thĩ wa mwaka ũmwe, na tayari President William Ruto nĩ akorete akĩhutatĩrwo na kũrĩrwo nĩ aruna bata. Aya nĩ andũ arĩa marĩkĩtie kũhutatĩra na kũrĩra kĩama kĩa UDA. Amwe marora kĩama-inĩ gĩkĩ makiuga president nĩ atũrĩte amahĩte ciranĩro itarĩ ciama kana ciranĩro cia maheni, na angĩ magoka makoiga atĩ rĩu matigũcoka gwĩkurania na kĩama kĩa UDA, atĩ tondũ nĩ makoretwo makĩonio mathĩna na mĩnyamaro na matharau thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Gĩkĩ nĩ kĩmera kĩrĩa gĩtagwo gĩa thama, na thama ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, na mũno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ ngathĩti ĩno ĩroiga ũrehete wagagu mũnene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ atongoria amwe a bata na anene kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA nĩ marĩkĩtie kũruta mũkana, na nĩ maroiga kĩama gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũmoca, kĩama gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũmumuthũka, na maũndũ mothe ta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya megiĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA makoneka nĩ mathiĩte na mbere na kũhwererekera. Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ateti nĩ mambĩrĩirie kĩũndũ kĩrĩa makoragwo magĩka ihinda ta rĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũkĩrania mĩahũ. No ngathĩti ĩno raiga ateti mareka ũguo nĩgetha makorwo makĩoya makinya ma kwĩgitĩra gĩũteti, no ũyũ nĩ ũndũ ũgũgĩkorwo ũkĩhĩrĩria mũno tondũ ũyũ nĩ mwaka wa mbũrũgũto ĩrĩa ĩtagwo ya kũrora mweri wa gĩthurano. Haha ateti nĩ megũgĩũka na maheni maingĩ mũno na nĩ megũka na ng'ano ndaya cia gĩtũmi kĩao gĩa thama. Ona amwe nĩ megũkorwo makĩyũkithia na maheni manene ma kũgeria kuonia mũingĩ atĩ marathama ciama nĩ ũndũ wa wendi wa mũingĩ. Ndũkaheneke, ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩ ũhoro wa self preservation, nĩ ateti kũgeria kwĩguna na kwĩhonokia o enyewe na kũgeria kwĩhonokia gĩũteti, tondũ nĩ moĩ kũrĩa makoragwo magĩethera itĩ kana kũrĩa marũgamaga nĩ maramenya maũndũ ũrĩa mahana. Koguo aya nĩ ateti magakoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mũingĩ na nĩ maramenyaga atĩ ihinda rĩakinya nĩ magagĩkorwo magĩkĩrania mwahũ nĩgetha hihi mone kana nĩ megũgĩcoka itĩ-inĩ ciao. Nĩ ihinda rĩa ateti rĩa gũtua maritũ, na ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa matua maritũ ma gĩsiasa makoragwo magĩtuo. Tayarĩ Gabriel Kang'ombe, ũyũ nĩ MP wa kũrĩa Gatundu South, na Women Rep wa kũrĩa mwena wa Lamu wĩtagwo Mathuni Marufu, aya nĩ matangathĩte makoiga atĩ matikarũgama ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na kĩama kĩa UDA. Aya ũririkane makoretwo me mbũtũ-inĩ ndũrũ mũno ĩrarĩ ya gũtetera President William Ruto. Ona gũtirĩ mũndũ wanaikĩria andũ ta Uhuru Kenyatta na Rigathĩ wa Gachagua ciugo ndũrũ cia irumi ta mũndũ ũyũ wĩtagwo Kang'ombe. Mũthoni ũyũ nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia President William Ruto na njĩra nene mũno, nĩwe wathiĩte mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Gũkũ nĩ kũndũ kwarĩ na atongoria na mũingĩ wonekaga wega nĩ wa one term, no agĩcoka akĩrũgama arĩ o nyiki tutakara na akiuga ndarenda kũigua ũndũ ũngĩ, akiuga we arũgamĩte na kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa two term. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ we ndakoima kũrĩ President William Ruto, na nĩ acokete gũkĩrĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akoiga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makoretwo makĩaria mĩario ĩroneka nĩ ya rũnano nĩ ũndũ wa maendeleo gũkorwo atĩ nĩ makinyire gĩcigo kĩa Mount Kenya mahinda ma tene, no kũrĩa maikaraga agĩcoka kuga o matirĩ na maũndũ ta marĩa me gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩrĩa ĩtagwo Mount Kenya West. Ona nĩ oigĩte atĩ Agĩkũyũ nĩ njacĩ menacio, na akoiga matige njacĩ tondũ atĩ nĩ makinyire Singapore tene, na atĩ Agĩkũyũ arĩa metagwo a diaspora matingĩtĩkĩra kũhenio atĩ tondũ o nĩ marathiĩ na mbere na kũmatha umithio ũrĩa tu ũngĩgĩkorwo ũkĩoneka thirikari-inĩ. No rĩu ũyũ waigĩte mĩario ĩyo kana waigĩte ciugo icio nĩwe mũthoni ũrĩa ũtangathĩte ningĩ akoiga nĩ atiganĩte na President William Ruto o ũrĩa atetagĩra kahinda-inĩ kacio kau ndagweta na kahinda kararĩ ho mbere. Oigĩte egũikara thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa andũ ake makorwo makĩona maendeleo. Ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩacenjia, no kiuge andũ ake nĩ maendeleo nĩ marĩkĩtie gũkinya, no rĩu akoiga atĩ maũndũ ti mega na ndagakorwo agĩetha gĩtĩ gĩake na kĩama gĩa UDA kana ndegũgĩkorwo agĩkuruhania na kĩama kĩa UDA. No ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria ĩkoiga ateti nĩ andũ makoragwo mena wara mũingĩ mũno. Kang'ombe mena mũthoni ũyũ wĩtagwo wa Marubu, thutha wa kuona gatarũ ka President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kagĩte marima na no maĩ karaingĩria, aya nĩ kũrũga marũgĩte na marũgĩte nĩgetha makorwo makĩona kana nĩ mekwĩhonokia gĩsiasa. Nĩ wara na wara ũrokĩra haha. Matigoka kwĩ Wanjikũ, matigoka kwĩ Wanjikũ makiugaga maũndũ mangĩ, megũka kuga atĩ kana matikuga nĩ itĩ ciao marenda kũgitĩra, megũka makiugaga ũrĩa ciĩranĩro itahingĩtio, nĩ mekuga ũrĩa marenda gũthama nĩ ũndũ wa wendi wa Wanjikũ, na amwe nĩ megũgĩũka makiugaga ũrĩa manyarirĩtwo na magaikio ngerereba-inĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Kang'ombe we aroiga atĩ ndegũthiĩ na mbere na kũhũrĩra thirikari marebe atĩ tondũ thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria project cia maendeleo gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Akagweta akoiga ũhoro ta wa barabara ĩrĩa ĩtagwo ya Mau Mau. Aroiga kahinda ka mĩaka 4 barabara ĩno ya Mau Mau nĩ yatiganĩirio na ĩikarĩte oro ũguo ĩhana ta kĩgĩgĩ. Rĩu o Kang'ombe ũyũ ũrĩa ciumia ta 2 thiru nĩ arainaga ngumo ya President William Ruto, arainaga ngumo ya William Ruto gũkĩra ngumo ya Jesu. Aroiga atĩ arĩmi matirahota gũkorwo makiumĩria indo ciao thoko nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, na agacoka akoiga biacara nĩ ithĩnĩkanĩte, na andũ no gũthĩna marathĩna, na andũ nĩ makinyĩte handũ ha kũhera nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩgwĩka na ndĩkĩte. No wĩcirie atĩ arĩmi kũrĩa Gatundu South nĩ hĩndĩ kwagĩa, tondũ aroiga arĩmi ũrĩa matarakorwo makĩhota kumĩria indo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ barabara gũthũkana. No wĩcirie arĩmi gũtirarĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe, arĩmi nĩ hĩndĩ maracokire gũkorwo rĩu mekuo kũrĩa mwena wa Gatundu South. Kang'ombe agagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya mothe, akabinga igoti rĩa 0.8%, igoti rĩa export levy, na igoti rĩngĩ rĩa ciringi 3 na thendi 85 harĩ o kiro ya macani, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroka gũthĩnĩkania arĩmi arĩa tayari mena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa ngarama ya ũkũria, o rĩrĩa mbeca atĩ ona cia bonathi ithiĩte na mbere na gũkundera. Aroiga andũ no gũthĩna marathĩna, na koguo ndangĩthiĩ na mbere na kwenda kumagaria ngumo ya President William Ruto. Ona nĩ arakinyĩra handũ arambĩrĩria kuga ũhoro wa one term. Rĩu Kang'ombe Akoiga atĩ thirikari nĩ kũhinyĩrĩria ĩrahinyĩrĩria andũ handũ ha gũthiĩ na mbere na kũmagitĩra. No ũcio nĩ Kang'ombe ũrakĩaria maũndũ macio mothe. Tũcoke kwĩ Marobo. Marobo nake nĩ aroiga atĩ nĩ oimĩte kĩama kĩa UDA na nĩ marũa andĩkire. Maya nĩ marũa marĩa andĩkire kũrĩ mweri 11 mweri ũyũ wa kanana. Hĩndĩ ĩyo agĩtarĩria marũa-inĩ make nĩ oigire ũrĩa gavana wa kũrĩa mwena wa Lamu wĩtagwo na nowe deputy party leader wa kĩama kĩa UDA wĩtagwo Issa Timami, atĩ ũyũ nĩ gavana wambĩrĩirie maũndũ ma mũthutũkanio wa gĩkabira na kĩrĩa acokire gwĩta political sabotage. Muthoni Marobu gũthurwo, ũririkane athurĩtwo atarĩ na kĩama, athurĩtwo arĩ independent, no thutha nĩ acokete kuga atĩ nĩ arenda gwĩkuruhania na kĩama kĩa UDA. Ũyũ Muthoni aroiga atĩ nĩ arathutũkanio gĩkabira na nowe ũkoretwo na kanua kanene mũno ga kũruma na gwĩta Gachagua mũkabira, na mũno hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aria maũndũ mahutĩtie andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Muthoni ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa maramũikagĩria ciugo ndũrũ akiugaga atĩ Gachagua nĩ mũndũ wa gĩkabira, no rĩu nĩwe ũroiga atĩ mawĩra-inĩ ma gĩthirikari nĩ kũrĩ andũ amwe marathutũkanio, na arageria kuga atĩ andũ a kabira yake matirandĩkwo kana matiraheo mawĩra ma gĩthirikari. Akoiga ningĩ thibitarĩ ya Mpeketoni atĩ ndĩikarĩte wega, atĩ rĩu nĩ thibitarĩ ĩthiĩte na mbere na gũthũka. Akoiga Lamu nĩ kwa Kenya othe. We aroiga aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Lamu, ona gũtuĩka nĩ aratarĩria koiga kĩhumo kĩa nyina wake mamũciari nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. No agĩthiĩ na mbere aroiga ti mami nake oimĩte kũrĩa mwena wa Oman, ũguo kũrĩa mũndũ oimĩte gũtibatiĩ gũkorwo gwĩtuĩka tarĩ gĩthimi tondũ andũ othe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ maigananĩtio nĩ gatiba. Rĩu aroiga ndekwenda rĩngĩ kũigua kana gwĩkuruhania na kĩama gĩkĩ kĩa UDA. List ĩno ya thama nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka, aya no erĩ ndagweta, no nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena mathugunda ma gũgĩkorwo makĩrũga na mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ũkũigua andũ makĩrũga na njĩra nene moimĩte kĩama gĩkĩ gĩa President William Ruto, kĩama kĩa UDA, kĩama kĩrĩa gĩgũgĩkorwo gĩgĩthio nĩ hihi nĩ kĩama ta kĩa DCP kana kĩama ta kĩngĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka, kĩama ta kĩa Jubilee. Mũthenya wa Jumatatũ thiru, Rigathĩ wa Gachagua nĩ amũkĩrire MCAs 10 kũrĩa mwena wa Kajiado thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, na agĩcoka akiuga atĩ aya andũ nĩ andũ marathura kĩama kĩa DCP thutha wa gũthikĩrĩria ground ĩrĩa ĩroiga kana thutha wa kwaranĩria na aikia a kura. Angĩ matiganĩirie kĩama kĩa UDA nĩ ta gavana Zirũngũ Kang'ata kĩaria Badirisha, o ũndũ ũmwe na Kimani wa Matangi wa kaunti ya Kiambu. Wa Matangi we ndoigĩte nĩ kĩama kĩrĩkũ araingĩra, no nĩ oigĩte wega onake ndagagĩkorwo agĩetha tamu ya kerĩ ya gavana Kiambu akĩhũthĩra tigiti wa kĩama kĩa UDA. Mbere ĩyo nĩ kwarĩ na andũ angĩ ta ũrĩa warĩ wa seneta wa gũthukio Millicent Omanga, Kanini Kega, Gĩcuke Mũgambi, onao nĩ marĩkĩtie gũkĩrania mĩahũ makoima ciama-inĩ ciao. Ririkana Kanini aratũire kĩama-inĩ kĩa DCP kana e kĩama-inĩ kĩa DCP, no aratũire arĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ona nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩmwe nĩwe watunyaga Uhuru Kenyatta kĩama kĩa Jubilee akĩroretie kũrĩ President William Ruto, no agĩcoka rĩu ningĩ kũrũga na gũkĩrania mĩahũ rĩu e kĩama-inĩ kĩa DCP. Kang'ata nake nĩ arĩkĩtie kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na akoiga kĩama kĩa UDA nĩkĩo gĩacokire gwĩka mahĩtia, na mahĩtia maya nĩmo matũmĩte kĩama kĩa DCP kĩambatĩre na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kang'ata no oigĩte atĩ mahĩtia mamwe mekĩkire nĩ kana mekirwo nĩ thirikari nĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Akoiga maya nĩmo mahĩtia marĩa matũmĩte kĩama kĩa DCP gĩthiĩ na mbere na kũrirũka, na akoiga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩama kĩa UDA gĩgũthiĩ na mbere na kũhwererekera na kĩama gĩkĩ kĩahota gũkinya mũthiro gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kang'ata aroiga gwĩkuruhania na President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ũndũ ũmwe na gũthira gĩũteti. Wiper onakĩo nĩ kĩama kĩroneka nĩ gĩthiĩte na mbere na magetha, tondũ Muhammad Ali rĩu nĩ arĩkĩtie onake gũthama kĩama-inĩ kĩa UDA agathiĩ kĩama-inĩ kĩa Wiper mena Jamlek Kamau. Jamlek mbere arĩ wa kĩama kĩa Jubilee, agĩcoka akiuma, ona arĩ na gĩtĩ kĩnene, arĩ director wa operations kĩama-inĩ kĩa Jubilee, agĩcoka akĩoneka rĩu ningĩ kambia gwĩkuruhania na kĩama kĩa DCP, no rĩu nĩ acokete nake akarũgama karũga kĩama-inĩ kĩa Wiper, nake Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper akamwambararia akamũtua chairman wa kĩama gĩkĩ kĩa Wiper. Ndegwa Njirũ nake rĩu nĩarĩkĩtie kũrĩra kĩama kĩa Wiper. Njirũ mbere nĩaronekaga karekuranagia na kĩama kĩa Martha Karua, kĩama kĩa PLP, no nake agathiĩ kĩama-inĩ kĩa Wiper, nake athiĩ kĩama-inĩ kĩa Wiper agacoka gũtuo nĩwe koigi kana nĩwe spokesperson thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Wiper. Ndeto makĩria nĩ iroiga kwetha andũ angĩ marabanga thama, na ndeto nĩ iroiga atĩ Alice Wahome, ũyũ nĩ minister wa mĩgũnda, nĩ taretha kĩama gĩa kũrũgama nakĩo kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa aretha gĩtĩ kĩa ũgavana. Koguo nake no korwo nĩ arakinya handũ akona ndangĩona kĩndũ kana ndangĩenda kũrũgama na kĩama kĩa UDA. Aisha Jumwa onake nĩ atangathĩte akoiga atĩ nĩ oimĩte kĩama kĩa UDA, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arebanga gũkorwo akĩrũgama gavana kũrĩa mwena wa Kilifi. Na mbere ya kuma kĩama gĩkĩ, nĩ oigĩte ũrĩa maũndũ makoretwo mategũthiĩ wega na ũrĩa akoretwo agĩkwo matharau, ona gũtuĩka Aisha Jumwa ndagwetete kuga nĩ kĩama kĩrĩkũ arenda gũthamĩra. Dr. Thuo Mathenge we ararĩ na kĩama gĩake, no kĩama gĩake nĩ arĩkĩtie kũbunja akaingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Eka ũguo no gũbutwo abutirwo nĩ President William Ruto, tondũ Thuo Mathenge Mathenge nĩ ahetwo wĩra nĩ president, ararĩ chairman wa rũhonge rwa ngirigaca rwĩtagwo Karo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa oigire nĩ abunja kĩama gĩake na rĩu nĩ ambia gwĩkũrania na kĩama kĩa DCP, no Karamu ahũrirwo agĩthiĩ kũu arenda gũthiĩ, gũtarĩ na mbĩgĩga ya gwĩkũra akĩruta wĩra wa gĩthirikari, nake arenda gwetha gĩtĩ kĩa ũgavana kũrĩa Nyeri County. No maya magĩthiĩ na mbere, Moses Kuria nake nĩ oigĩte ũndũ wa bata. Kuria nĩ oigĩte atĩ andũ amwe maroneka makiuma kĩama-inĩ kĩa UDA gũthiĩ ciama ingĩ na mũno kĩama kĩa DCP, atĩ ti kuma moimĩte kĩama kĩa UDA oro ũguo. Kuria aroiga aya nĩ andũ mabangĩtwo nĩ thirikari makorwo magĩthiĩ kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP, na marathiĩ kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP mahana tarĩ agents a President William Ruto. Kuria nĩ aroiga atĩ andũ aya amwe mathurwo no magacoka wega mwena wa president, na akoiga kwanja mwena wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrekereria andũ aingĩ kahinda-inĩ ka mĩeri 3, na megũgĩkorwo makĩrekererio mena kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩgetha makorwo makĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. No mangĩgacoka gũthurwo nĩ magacoka mwena wa thirikari hĩndĩ ĩrĩa kũgagĩoneka William Ruto nĩ ahotana gĩtĩ kĩa president. No roiga gaka nĩ kaũndũ karabangwo, nĩgetha andũ aya amwe mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mathurwo nake William Ruto nĩ athurwo, andũ aya nĩ magacoka kĩama-inĩ kana macoke mwena-inĩ wa President William Ruto. Kuria aroiga andũ aya, nĩ mareketio na mbeca nyingĩ mũno, na aroiga koguo maya nĩ maũndũ magagĩkorwo me mahũthũ tondũ aya nĩ andũ magagĩkorwo na ũhoti ona wa gũgĩkorwo makĩgũra tigiti hĩndĩ ya nominations. Koguo Kuria aroiga andũ amwe ũgũkorwo ũkĩigua nĩ matangatha atĩ nĩ marekĩtie kuma kĩama-inĩ kĩa UDA, aya ti kuma moimĩte kĩama-inĩ kĩa UDA, aya nĩ kũrekio mareketio na mareketio marĩ agents a President William Ruto, nĩ mũbango weho na makarekio na kamanjĩka kega nĩgetha mangĩgacoka gũtuĩka nĩ mathurwo, andũ aya nĩ magagĩcoka mwena wa President William Ruto. Reke ndithiĩ o hanini tu ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nĩ gũthondeketwo kamĩtĩ ya andũ 10. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩtongoria mĩario ya mũngano kinyi gatagatĩ ga ciama cia UDA na kĩama kĩa ODM. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wekĩkire thutha wa ritiriti ya thikũ 3 kũrĩa mwena wa Naivasha. No ritiriti ĩno kũratuĩka maũndũ na ti ta maraikarire ũrĩa marendagwo, nĩ kũracokire kũgĩa na njarĩ cia mĩaki. Timu ĩno kũratuĩka, ĩno ĩthondeketwo ĩno technical team no ĩgũgĩcoka gũthondeka manifesto ya hamwe ya ciama ici cierĩ. Ũguo nĩ timu ĩrĩa ĩrĩcoka gũcokanĩrĩria manifesto na maũndũ megiĩ mendekithia kana maũndũ marĩa mangĩandĩkithio nĩ ciama ici cierĩ nĩgetha ciama ici cikĩone ũrĩa cigũgĩkorwo cikĩnyitanĩra. No mũno kamĩtĩ ĩno noyo ĩrĩcoka gũthondeka mũtaratara ũrĩa ũgacoka kũhũthĩka gũgĩũka gũthurwo kwa running mate ũrĩa ũgagĩkorwo akĩrũgamana na President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No haha hena ũndũ wa bata. Deputy President Kithure Kindiki mena Musalia Mudavadi matirĩ na mũndũ oro no mwe thĩinĩ wa timu ĩno, thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ndagweta ya bata. Ndũririkane ndakwĩra kamĩtĩ ĩno no ĩrĩcoka gũcagũra running mate, no Kithure Kindiki ndarĩ na mũndũ wake oro no mwe thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Musalia Mudavadi onake ndarĩ na mũndũ oro no mwe thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Haha ona mũno haha hena dalili itarĩ njega kũrĩ Deputy President Kithure Kindiki angĩkorwo ĩno nĩyo timu ĩrĩa ĩthondeka manifesto ĩrĩa ĩrĩgĩcoka kũiyũkio nĩ president na ĩiyũkio nĩ running mate wake, na Kindiki ndarĩ metha-inĩ ya matua ta maya, no wambie gwĩka mathabu waku wega wone maũndũ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũhĩra Deputy President Kithure Kindiki. Kwĩrwo atĩ woni waku ndũrendwo guoka nĩ maũndũ ma bata ta ũthondeki wa manifesto, gaka nĩ kaũndũ kanene mũno, gaka nĩ kaũndũ karatuonia dalili ya maũndũ marĩa mangĩgĩcoka gũka thutha-inĩ. No na mũno, ũngĩgĩcokio gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President nĩ kuga ũgagĩthiĩ kwambia gũtetera manifesto ũtoĩ ũhoro wayo, na manifesto ũtarĩ na itemi ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgũthondekwo. Koguo na Kindiki kũngĩcoka gũtuĩka nĩ agagĩcokio thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa running mate, agagĩkorwo agĩthiĩ gũtetera manifesto atarĩ na itemi rĩayo. Andũ kũratuĩka arĩa kũroneka atĩ mena andũ thĩinĩ wa timu ĩrĩa ĩcagũrĩtwo, andũ arĩa maroneka mena andũ thĩinĩ wa timu ĩno ndagweta, Moses Wetangula ena andũ ake haha, Gladys Wanga, Wycliffe Oparanya, Oburu Odinga, Hassan Joho, acio othe mena andũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno mũno. Ona tũrora haha ningĩ Oparanya, Wanga na Joho othe nĩ makoretwo makiuga no mende gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kindiki, na othe mena andũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgĩcoka gũtua matua ma nũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ running mate wa President William Ruto, kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩcoka kuga ũhoro wa mũtaratara wa gũthura running mate. Acio maroiga nĩ marenda gĩtĩ gĩa Kindiki mena andũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ta ĩno. No Kindiki ũririkane nĩwe gĩtĩ-inĩ, no ndarĩ na mũndũ oro na ũmwe. Rĩu gũikio nja kana gũikio ngerereba-inĩ ti kũngĩ nĩ ta gũkũ, mũndũ aikanagio nyuguto agacoka agatuĩka nĩ agwo oro ũguo, tondũ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ metha-inĩ harĩa matua maratuĩrwo nĩ kuga maũndũ maku mothe nĩ mekũhorerekera. Kamĩtĩ ĩno yathiĩ gũtua matua ma Kindiki megiĩ gĩtĩ kĩrĩa, Kindiki aikarĩire, no Kindiki ndarĩ na mũndũ wake oro na ũmwe thĩinĩ wa kamĩtĩ ta ĩno. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria nĩ ĩratarĩria mũndũ ta Wanga thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno atwarĩte mũndũ wĩtagwo Bernard Mwok. Mwok nĩwe county secretary kũrĩa Homa Bay. Na ũyũ nĩ mũndũ wa gavana Wanga mũno mũno, nĩ waigua nĩwe county secretary ũcio nĩwe Wanga aneanĩte. Oburu nake nĩ acagũrĩte mũndũ wĩtagwo Kare Orege, ũyũ nĩwe chairman wa Great Lakes University kũrĩa mwena wa Kisumu. Orege nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Bondo, gũkũ nĩ mũciĩ kwa Oburu. Joho nake na mũtumia wĩtagwo Mariam Abdirahi Baruk hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana kũrĩa mwena wa Mombatha. Ũyũ mũtumia arĩ CEC wake wa kĩgĩna, koguo ũyũ arĩ ta minister wake wa kĩgĩna hĩndĩ ĩrĩa Joho arĩ gavana, koguo ũyũ nĩ mũndũ wa Joho wa hakuhĩ mũno. Oparanya nake nĩ acagũrĩte mũndũ wĩtagwo Isaac Wabunge. Wabunge ũyũ kũrĩ Julai 15 nĩwe warũgamĩte kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ĩrĩa matwarĩte timu ya AFC Leopards, akĩrũgama thingira-inĩ wa Iregi na akĩra president maitho-inĩ amũre Wycliffe Oparanya ta running mate wake. Ũguo Wycliffe Oparanya onake na mũndũ wake wa thĩinĩ. Koguo mwena wa ODM arĩa othe maroiga atĩ nĩ marenda gĩtĩ gĩa Kindiki mena andũ ao thĩinĩ wa kamĩtĩ ta ĩno. Ona mũndũ ta Moses Wetangula ena mũndũ ũretwo Bramwell Simuyu thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Simiyu ũyũ nĩ wa kuma kwao kũrĩa mwena wa Bungoma, na Wetangula nĩwe wamũheithirie wĩra ta chief officer, na ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma disaster na risk management gũkũ Nairobi. Mbere o mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa kweragwo ũhoro wa kĩama kĩa ANC gũkorwo gĩkĩnyitana na kĩama gĩa Ford Kenya, nĩ ciaragwo no inyitane, Wetangula amũrĩte mũndũ ũyũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yetagwo ya manja. Ũndũ ũcio ndwagĩcokire gwĩkĩka, no arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Oho kĩama gĩa Ford Kenya gĩgĩũka kũgĩa na ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022. Mĩario ya kĩama gĩa Wetangula gĩa Ford Kenya yatongoririo nĩ Simiyu o ũyũ. Ũguo Wetangula ena mũndũ wake, mũndũ aiyũkĩtie mĩaka mĩingĩ na mũndũ atũmaga maũndũ-inĩ mothe ma bata, ena mũndũ wake thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Acio angĩ nĩ maroneka nĩ andũ makuhanĩrĩire mũno na President William Ruto. Kindiki witũ rĩ, we no etereire ũhoro ũrĩa ũrĩkoragwo ũkiuma thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, ndarĩ na mũndũ wake haha. Haha nĩ wĩra waku ũngĩkorwo nĩ ũrarĩrĩrio, nĩ wĩra waku wĩ metha-inĩ, tondũ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩtuo ũrĩa running mate arĩcagũrwo, no we ndũrĩ handũ ũrokĩra, koguo we ndũrĩ metha-inĩ. Haha nĩ handũ harĩa heragwo hahiũhĩte ta ũrĩa thiũ tokoragwo hiũhĩte. Nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno, ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu mũhũri wa biacara wĩtagwo Mary Wambui ũrĩa watũire kana atũire ananĩtio Wambui wa Ruto nĩ ũndũ wa ndũgũ yake mata na President William Ruto. Ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria nĩ arĩkĩtie gũtunywo mũkawa wake wa goro, arĩkĩtie gũtunywo mũkawa ũyũ nĩ bengi. Mũkawa ũyũ wĩtagwo The Glee na nĩ ũthiĩte rĩu tondũ Wambui nĩ aremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ makĩrĩte ciringi bilioni 8.9. Mũkawa ũyũ rĩu wĩ rungu wa rũgamĩrĩri wa bengi ya Equity. Bengi kũratuĩka nĩ yambĩte kwamũra, nĩ yamũrĩte administrator wa mũkawa. No Wambui nĩ ũndũ wa kũng'ũrĩka nĩ maũndũ maya nĩ ateng'erete igoti-inĩ gũkĩrĩra ndeto ĩno yothe, no igoti rĩracoka rĩraikia mateta make nja. Na igoti rĩroiga atĩ bengi ĩna kĩhoto gĩa kwamũra administrator. Igoti rĩkoiga atĩ administrator aheo maũndũ mothe marĩa arabatara, aheo nginya password ciothe na maratathi mothe ma bata, na gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere administrator ataiyũkĩtie. Ona bengi nĩ ĩracokire gũkũma mũkawa ũyũ, nĩ gũkora makĩria ma ciringi mirioni 20 nĩ iracenjanĩtie kana igacenjio igatwarwo akaunti ĩngĩ administrator atoĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũmwe ũrĩthiaga na mbere rĩu administrator ataiyũkĩtie. Wambui nĩ gũtuĩkaga nĩ akombete ciringi bilioni 3.5 kuma bengi ya Equity, nĩgetha akorwo agĩaka mũkawa ũyũ wa The Glee. Ahũthĩrĩte manyũmba make ta nyũmba yake ĩrĩ kũrĩa mwena wa Ngong'o, akĩhũthĩra nyũmba ĩrĩ Westlands kuoya ngombo, na agĩcoka akĩhũthĩra apartments irĩ thĩinĩ wa Safari Park, akĩhũthĩra nyũmba ĩrĩ Kiambaa kũrĩa mwena wa Ruiru, akĩhũthĩra nyũmba ĩngĩ, na agĩcoka akĩhũthĩra nyũmba ingĩ 21 irĩ kũrĩa mwena wa Thindigua. Ngombo oete na indo icio ciothe, no maũndũ makoneka rĩu nĩ magũthĩte ihiga. Mũkawa nĩ ũrĩkĩtie gũthiĩ, nĩ ũtahetwo nĩ bengi ya Equity. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, rĩu borithi arĩa marathuthuria kũragwo kwa mũteti wa gĩcigo kĩa Mount Elgon wĩtagwo Nathan Wasama Masai nĩ mahithũkĩire mũciĩ wa MP wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Fred Kapondi. Gũkũ nĩkuo marĩkĩtie kũhithũkia matharaita na magacoka makahithũkia uniform cia borithi. Operation ĩno ĩratongoretio nĩ abithaa a kuma DCI headquarters gũkũ Kiambu Road manyitanĩire na abithaa a kuma mwena wa Western. Makĩria ĩno nĩ operation ĩrahithũkirie mabanga, ĩrahithũkia mĩguĩ, ĩrahithũkia mathanwa, ĩrahithũkia tũhiũ, kũrakorwo nginya nguruneti na kũrakorwo na nyori kana thimbo njũgũma, kũrakorwo na nyori nyingĩ mũno hamwe na uniform cia borithi, na no kũracokire kũrakorwo nduthi ithatũ. Wasama atharĩkĩirwo ũtukũ wa mweri 8 mweri ũyũ wa kanana, na atharĩkĩirwo nĩ andũ erĩ nĩ andũ marĩ na nduthi igĩrĩ e nduka-inĩ yake. Kũratuĩka ũrĩa kana nĩ kũratarĩrio ũrĩa mũndũ ũmwe wakuĩtwo nĩ nduthi acukire akĩingĩra nduka-inĩ yake, akĩmũratha, akĩmũhũra rithathi gĩthũri, ĩngĩ ĩkĩhũrwo guoko. Mũtumia warĩ hau nake e thibitarĩ tondũ nĩ warathirwo. Andũ acio magĩgĩcoka gwĩthara hau, noho acokire gũtuĩka ndanahona, nĩ akua. Wasama Wasama ngathĩti ĩroiga nĩ mararĩ ũthũ mũnene wa gĩũteti na Kapondi na nĩ aroigaga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. No Wasama nĩ arakoretwo atangatha na akoiga nĩ akarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa MP gĩcigo-inĩ gĩkĩ mwaka wa 2027. Koguo arathiaga kũbinga mũndũ ũyũ wĩtagwo Kapondi na famĩlĩ yake rĩu nĩ ĩreyaria ĩkoiga gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte oragwo, atĩ oragĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Magagĩcoka magakaĩra thirikari makoiga narĩ korwo kĩhoto kĩoneka. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Kenya o rĩngĩ nĩ ĩcokete na mbakũri ya kwara nĩgetha ĩheo ũteithio kũrĩa kwa IMF. Mĩario ya ũteithio wa IMF nĩ ũkũririkana nĩ yahagũkĩte mweri wa gatatũ mwaka mũhĩtũku, na thirikari ya Kenya hĩndĩ ĩyo yagĩte kũheo ũteithio nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia mendekithia maritũ marĩa makoragwo makĩheanwo na IMF. IMF matikũheaga ngombo oro ũguo, nĩ makoragwo mena mendekithia marĩa no nginya ũhingie nĩgetha ũheo ngombo. Hĩndĩ ĩrĩa Kenya yathire gũthuthurĩrio kana nĩ ĩhingĩtie mendekithia maya, Kenya nĩ yonekire he maũndũ ĩtahingĩtie. Mĩario hau nĩyo yacokire kũhagũka. Hĩndĩ ĩyo Kenya nĩ yagire gũtambũrũkĩrio ũteithio wa ciringi birioni 110. Ndikuga ũteithio, reke njuge ngombo tondũ ici nĩ ngombo. Koguo Kenya nĩ yeciragia nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkumbatũrĩrwo ngombo cia makĩria ma ciringi birioni 110, no maũndũ macio mothe makĩharagana na mĩario ĩgĩkorwo ndĩnathiĩ na mbere. No thirikari ya Kenya maũndũ macio maharagana yocokete gũka kumĩra kwaria na ũrũme na ũhuria ndaka, makoiga ũrĩa maũndũ no nginya makorwo magĩthiĩ ũrĩa Kenya ĩkwenda. Hĩndĩ ĩyo Kenya yaga kũheo ngombo ici yokĩte ĩkĩaragia na ũrũme mũingĩ mũno, no rĩu ningĩ tũgakinya handũ tũgakũnja mũtong'we kahora, tũgacoka kwa IMF, twacoka o kwara rũhĩ. Thirikari ririkana ĩna ihoro rĩnene mũno rĩa kĩmbeca rĩa makĩria ma ciringi tiririoni 1.1 thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũrathomire. Ĩna ihoro deficit ya makĩria ma ciringi tiririoni 1, na nĩ tũkombete nginya tũgakinya handũ tũkaga akomberi. Tũkombete tũgakomba tũkaga andũ aingĩ mangĩtũkombera. Nĩkĩo rĩu ningĩ tũrathiĩ tũcemete ta andũ megũtara makinya, tũgathiĩ na mbakũri o kwa IMF arĩa tũigaga anga no mũhaka meke maũndũ na njĩra itũ. Rĩu tũkamera aca, tũtiarĩ serious, tũnengerei tũbeca. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rĩu governors aingĩ kũratuĩka me ihinya-inĩ inene mũno rĩa kũrĩkia kana hiyo na gwĩka tũmaũndũ twa kuonekana nĩgetha monekana nĩ mekuona kĩndũ gĩa kũmaguna tũgĩkinya maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Angĩ nĩ marenda gũteng'era nĩgetha mone kaũndũ ga gũkanarũgama nako magĩthiĩ mũingĩ-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Governors aingĩ kũratuĩka nĩ marehoka nĩ megũgĩkorwo makĩhũthĩra budget ya mwaka ũyũ gũkorwo makĩambĩrĩria kana kũrugũria ona kana gũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria projects cia kuonekana nĩgetha maũndũ magagĩkorwo me mahũthũ mwaka-inĩ wa 2027. Aingĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ. No na kũrĩ ũguo magavana maingĩ nĩ megwĩkora thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca, mathĩna ma cash flow, mahota gũkorwo matikũhota gwĩka maũndũ marĩa marenda gwĩka. Kwanja gavana wathire gwĩciria nĩ athurwo no kwĩgangara na kwĩgarĩka, gũtirĩ ũndũ arekaga. Rĩu nĩ hĩndĩ areciria egũka ihenya atĩ mwaka wa mũthia rĩu nĩgetha eke tũndũ twa kuonekana. Kwĩna mathĩna ma kĩmbeca na rĩu haha mahota gũkorwo magĩkunderwo nĩ maũndũ. Mũnyaka nĩ gavana wambĩrĩirie maũndũ make oro kabere, gavana wĩkĩte maũndũ ũcio no agĩkorwo wĩna mũnyaka tondũ maũndũ make aroka kũrĩkĩrĩria, no gavana ũreciria athiĩ kwambĩrĩria maũndũ, maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩritũha. Na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ, rĩu President William Ruto nĩ kũroneka nĩ acokereirie tharĩko ciake ndũrũ cia gũtharĩkĩra President wa kabere Uhuru Kenyatta. Ruto nĩ aratharĩkĩire Uhuru Kenyatta na njĩra nene mũno, akoiga Uhuru nĩwe ũrahe puppets, araigire puppets ciake mbeca, na akoiga atĩ Uhuru nĩ kũremwo aremetwo, atĩ nĩ aremetwo biũ hĩndĩ arĩ president tondũ ona ndahotire gũkinyanĩria cioneki ciake ta maũndũ ma manyũmba na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Koguo agatharĩkĩra Uhuru na njĩra nene mũno. Ruto kuoneka agĩtharĩkĩra Uhuru Kenyatta, ũririkane aya nĩ andũ marĩ ũrata tene, magĩcoka makĩhutatanĩra. Kaũndũ gaka ga tharĩko cia ĩmwe kwa ĩmwe nĩ karonekete kagathirathira, no rĩu President William Ruto gũka gũtharĩkĩra Uhuru Kenyatta na njĩra ta ĩno, gaka nĩ kaũndũ karonania atĩ mwĩhoko ũrĩa ũngĩgĩkorwo nĩ ũrarĩho wa ngwatanĩro ya gĩsiasa, Nĩguo kũrĩ mwĩhoko ũcio ndũrĩ ho, nĩ mũthiru. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.